Ni mũgũnda ũharĩrĩirio na kũhandwo mĩthemba ĩtiganĩte ya irio ta nyanya, mbembe, mboco, thibinaji o hamwe na mĩthemba ĩngĩ ya irio ĩrĩa ĩrerĩkana yoyaga kahinda kanini tu nĩguo kũmera. Mahali tulipo ni shamba ambalo tumeweka kama shamba la kielelezo kwa ajili ya kuwafunza na kuelimisha wakulima jinsi ambavyo wanaweza kulima kilimo bora ambacho ni kilimo kinachoweza kuwaletea faida kwa ajili ya chakula na pia kwa ajili ya kujinufaisha katika uchumi katika maisha yao. Mũgũnda ũyũ ũrĩa ũharĩrĩirio nĩ Ministry ya Ũrĩmi kuma kaunti ya Kwale ĩkĩnyitanĩra na ataaramu a ũrĩmi ũtanyĩtwo gũteithĩrĩria aikari kuma kaunti ĩno gwĩkũria kũgerera njĩra ya ũrĩmi makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ bũrũri ũramũkĩra mbura na gĩkĩro kĩa igũrũ, kũrĩa aikari matarĩtwo mekinye mũgũnda-inĩ ũcio nĩguo gũthomithio njĩra itiganĩte iria mangĩrũmĩrĩra nĩguo gwĩtheremia ũrĩmi-inĩ o hamwe na gũkũria ũtonga wa bũrũri. Tumefanya utafiti, tuliona ni vitu viwili tu ambavyo ni muhimu pale: soil testing na maji. Alafu ukifanya soil testing ndio itakwambia mchanga unahitaji nini, na tumeona mchanga ule wa sehemu ile una asidi nyingi. Kwa hivyo kitu kikubwa kabisa ni kucorrect ile acidity, si kuweka mbolea tu. Na mara nyingi watu wanajiwekea mbolea ambayo inaongeza acidity, ndio maana mazao hasa ya mahindi na vyakula vingine hayawi vizuri. Aikari arĩa magunĩkĩte na gĩthomo kuma mũgũnda-inĩ ũyũ nĩ makumĩtie mũbango ũyũ amu nĩ mahotete gũthoma maũndũ mataroĩ hau kabere, ũndũ ũrĩa ũteithĩrĩirie kũgacĩrithia ũrĩmi wao. Shukuru kwamba nimejifunza mambo mengi kuhusu ukulima wa mazao ya kawaida tu kama mahindi, kunde, watermelon, mtama, vitu ambavyo ni vya kawaida ambavyo sisi tunaweza tukapanda. Vijana wa Ukunda wengi tumepotea sana na mihadarati, wengine tumenusurika kutokana na mihadarati, lakini sasa hakuna shughuli za kufanya, ni kukaa mtaani. Unaona, so tunajaribu kuwaleta pamoja vijana tuweze kuwa nursery operators ama wakulima ambao tuko na ujuzi, kwa sababu ukulima bila ujuzi si kitu ambacho kina faida. Ni mũgũnda ũtanyĩtwo kũrehe ũgarũrũku mũnene ũrĩmi-inĩ wa aikari kuma kaunti ĩyo o hamwe na gũteithĩrĩria harĩ kuongerera magetha marĩa aikari maramũkĩra, ũndũ ũrĩa gũteithĩrĩria aikari gwĩkũria o hamwe na gũkũria ũtonga wa kaunti ĩyo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.